Riria king'uki gĩa COVID-19 kĩanĩrĩirwo nĩ gĩkinyĩte gũkũ bũrũri-inĩ mĩeri ĩtanyiheire 3 mĩhetũku, mĩtũrĩre ya andũ na mĩkĩre ya maũndũ nĩ yagarũrũkire na makiri ma andũ makĩũrwo nĩ mawĩra na biacara ciao. Itũra-inĩ rĩa Bururi-ini mwena wa Kikambara kaunti ya Kilifi tugacemania na cũcũ ũyũ kwarĩtwa nĩ Kanzo Masha wa mĩaka 75 kũrĩa akoretwo akĩrutanĩria gũthondeka mbakĩ nĩguo one mbeca cia irio na mabataro mangĩ. Niko na tabu sana na nikashinda tena nikalala. Akiuga anyitithĩtie thing'a ũthondeki wa mbakĩ kuona mwanake wake ũrĩa ũrĩ na famĩlĩ na ciana 3 niwe wamũteithagia no nĩ arũgamirio wĩra kũrũmĩrĩra kĩng'ũki gĩa COVID-19 ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ũritũ mũingĩ wa kĩmũtũrĩre. Naweza kushinda nikapata 200. Nikachukua 100 nikachukua unga mmoja nikaeka. Manake nashukuru tangu nianze huo goro ndio leo natengeza. Na unanisaidia. Napata chakula. Ngenga chukue sukari mkate. Ni huo goro. Ũndũ ũyũ nĩ wacũngĩrĩirie thirikari kwanĩrĩra mĩtaratara ĩtiganĩte ya kũnyitĩrĩra mũingĩ. Mbeũ njĩthĩ na andũ akũrũ makioneka kũgunĩka na njĩra nene. Hata tulikuwa tukila asubuhi mpaka jioni, maana hatujui tutapata wapi. Lakini sasa tunakula mchana, asubuhi, jioni, tunasikia raha. Huko nyumbani sasa mtu anakuwa anaweza kujipanga. Na hakuna kitu kibaya kama mtoto kujia mzazi anakuambia na mimi nasikia njaa na huna jibu. Lakini tangu serikali ianze kutoa, tunashukuru sana. Imeweza kutuinua katika hali hiyo na tunashukuru serikali sana. Na thutha wa thirikari gũthundũra ũheani wa mbeca cia ũteithio kũrĩ andũ akũrũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo mahote gwĩtiria morũrũ ma coronavirus, Kanzo Masha akĩhũthĩrwo nĩ mũrigo kuona nĩ ũmwe wa akũrũ makĩria 200 arĩa makoretwo thĩinĩ wa mũbango ũyũ wa thirikari kũrĩa makoretwo makĩamũkĩra ciringi 1000 o kiumia kũhetũkĩra ofici cia cibũ itũra-inĩ rĩrĩ. Na kuna hiyo coverage hii ya 1000 per week. Ambapo in this sublocation we have 200 people ambao wanapokea hiyo. Some wanapokea kwa simu zao na wengine through the assistant chief's office Kikambala hapo Kijipwa sublocation. Kanzo akĩrahĩra ũteithio ũyũ wa thirikari akĩhoya ũthiĩ na mbere kuona nĩ umakũrĩte kuma mĩtangĩko-inĩ ya kwaga irio ciao mũthenya. Tunashukuru kupata chakula jioni mchana. Hivi tunashukuru sana. Niko na tabu sana na nikashinda tena nikalala. Cibũ wa itũra rĩrĩ agĩkinyĩrĩria kuga mũbango ũyũ nĩ ũteithĩrĩirie andũ aingĩ itũra-inĩ rĩrĩ makĩria arĩa hinyĩrĩrĩku mũno. Hii pesa imesaidia pakubwa kwa sababu wanaweza kupata chakula cha mchana na hata jioni compared na huko nyuma ambako walikuwa wanaenda 1 course meal per day. Rĩu mwĩhoko mũnene wa cũcũ ũyũ ũrũgamĩire harĩ thirikari arĩ na matanya manene atĩ thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra andũ akũrũ gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria mbere na thutha wa kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Kilifi, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ.